Thikoni ni thutha wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kwĩrĩra MCAs kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 2 gĩa kũgũra ngari hĩndĩ ya mũcemanio mwena wa Sagana. Ũmũthĩ riuma itĩna rĩa MCAs arĩa mathurĩtwo rungu rwa kĩama kĩa ODM gũkinya ihoyo ta rĩrĩ kũrĩ mũtongoria wao Raila Odinga hĩndĩ ya gĩikaro kĩa mwanya guoko Nairobi. Mwena-inĩ wake Raila nĩ ateteire kĩgĩna gĩkĩ MCAs makoretwo magĩtia gĩa kũgũra ngari ta kĩhoto kĩao kuona ona bunge nĩ mamũkĩraga kĩgĩna o ta gĩkĩ. Noguo gũteanĩria mĩario ya arĩa makoretwo makiuga ũndũ ũyũ ũrahũthĩka ta njĩra ya kuha MCAs aya kũnyita mbaru riboti ya BBI nĩ ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũtemanio bunge-inĩ cia matũra ica ikuhĩ. Hiyo mimi nataka kuhakikisha nyinyi Uhuru amesema na hatarudi nyuma. Na hiyo si hongo. Hiyo si hongo. It is not, you are entitled. What we're doing. If we can justify giving a car grant to members of parliament, why not to the members of Kenya Assembly? Mĩario ĩno yũkĩte kũrũmĩrĩra ũregani mũnene ũrĩa ũkoretwo ũtũngĩtio makĩria nĩ atongoria a mwahu wa tangatanga bũrũri-inĩ. Makiugo ũyũ nĩ ũhũthĩri mũũru wa kĩgĩna kĩa mũingĩ na kwendekithia kĩgĩna kĩu kũhũthĩka maũndũ-inĩ mangĩ ma bata bũrũri-inĩ. MCAs makĩhinyĩrĩrio nao nĩ mabatiĩ kũrorwo na njĩra njega kuona nĩo makoragwo makuhanĩrĩirie na aikia kura. This country can and must be transformed, but it must be transformed with forward-thinking leadership. Leadership that is prepared to confront the problem directly with the right solutions, not sloganeering, coming up with slogans which actually have no meaning. Nĩ mũcemanio ũhũthĩkire kũhũrĩra ndebe riboti ya BBI na kuha atongoria ya kũmenyita mbaru makĩria rĩrĩ ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria gũtemanio bunge-inĩ cia kaunti. Raila akĩhinyĩrĩria bata wa kũhĩtũkia riboti ĩno kũrĩ atongoria yaugĩte nĩyo ĩrĩ na rũciũ rwega rwa bũrũri ũyũ kuona maũndũ marĩa ĩrongoreirie kũhonia nĩ marĩa makoretwo marĩ mũhĩnga mũnene harĩ ũkũria wa bũrũri. Some people are telling us to stop thinking about the future because the current situation is difficult enough. I'm not convinced that we should postpone these problems. If we stop thinking about the future because of today's problems, be sure we shall never catch up with the future. We must invest in tomorrow today. Mũcemanio ũyũ ndũnathira atongoria macokereire ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto wa kũhe mbeũ njĩthĩ wheelbarrow ta njĩra ya kũmakũria Raila na mbũtũ yake makiugo ũyũ nĩ ũteti mũhĩtũke nĩ mahinda kuona bũrũri ũrabatara maũndũ ma kĩrĩu gũkũra honge-inĩ itiganĩte. Ribotera Kameme TV Zitagwo Mwaura Wagunya. Thank you.